ndakora ire hiro ona ndwamenya ire hiro no riu thirikari tikiuga atiriri kaimata andu handu akumaheaga mbeca cina na hinya ri kaimata ngi apply mundu uge ni ngwenda tondu kuri mutarenda kuri andu mathia university makuga ni ndikwenda mbeca thirikari fithi ni mbeca cigana 700,000 kana 200,000 wa kurigana akariha ciothe kuga ni ndikwenda mbeca no yo yari grant it's a grant dukarihe HELB ni okuriha riu ri harathire o grant yo ri no yo riu mundu ara apply no dukariha ni mbeca cia bure na ungirora mwana uria muthini muno ri araheo scholarship ya 82%. Yes. Na kero utari muru tani re hiyo na taweri. Mwana wako akaheo kidu 38%. Tundu watera kwasira. Mundu akurindi kwirwo ora mundu agira muri akumenya ora kuhana. Riu nona. Riu mundu akirwa atiriri. Wewe uyu aya mena thina muno ri turameta extremely needy na vulnerable. Acio guti kindu marariha. Na mara comprise about 30% ya arutwo thini wa Kenya. Okay, so acio extremely needy maraba makayo grant ya 82% ya fithi iria urariha. Tuge riu tuhetwe na example ya medicine Kenyatta. Iyo niyo igoro muno. Yes. Medicine Kenyatta ni 720. No thirikari na paia. Yeah. No ni thirikari ya university tundu ni ndari gura ntagara thirikari teragura. Ino na mundu ngithi kwa muhindu gura indo nyingi. Mugi ngithi heo discount. University kidon muto discount ikiheana 15%. Kwa hivyo 720 uguta 15% igo kakedo 620 ugo. Yes. 620. Icho 620 wako we mwana vulnerable. Urarihiro 82% of it. Naona 620 is about 460,000. Iyo ni besho kuheo na dukariha. Na yo HELB igagiuka. Igagoka kureha igakuhegera ngita igana niguo igaku from 450 wana giro igana igo kakedo 560 ari besho kuheo cia muhuko. Okay. Kidu ta ngiri 60 ogo. Kugo vulnerable na extremely needy ni matirisho gutie kidu marariha kurihira githomo kiao. Gutie kidu. Na hiyo na hi mahitaji ni haiko na tubesha. Ni ari ngiri 60 turamahe. Okay. Aya ni ana marathie public universities. Okay. Kana public TVET colleges. Na ndi kuma ri mwako ti ari marathie na mbere. Wala mara kikigeranio gia KCSE December. Okay. Ati mwana ongi. Riu kuma hau arage maiguka no go tukumeka. Okay. Niguo. Na hihi gwakorwo na ngahiha na ni njui gikindi kiu hiyo kiuritio kaingi muno. Uguo waiga ko identify vulnerable, extremely needy, mundu ria hi needy na uria taragibatara muno ri. Gwiciria hau niho hari na wari mwari wa gukimenya atiriri mutaratara yo muku identify atia naguo. Riu HELB ri na experience ya kidu miaka 27 kuruta wira ucio na utito igwa complete ona ikona kona complaint we review it very quick tumechokagira na henya muno. Riu kira atmono iwe system yo nisiruri i connected to hari system cia thirikari 13 ukiapply ugo wekira index number yaku ri igakwira kuri wathomire ginya thukuru hari ri. Okay. Nona iyo twatumenya mwetagwo NEMIS ya ministry tukidu hanini uguo ri wekira index number yaku ya form 4 ri igakuonia kuri urathie ginya course ile ureka ginya cost ya program yaku kuo ni mutambo nyitanite muno tu connect ginya na NHF KRA National Employment Authority guti IPRS. In fact one of the problem tukwetwa nayo speed ya system yo ri ni affectagwo ni IPRS guko IPRS ni validate kana wewe mu Kenya igatumira ID yaku ID cijeru ni iraina thina muno gweka ati tira update to na riu alafu igakorwo ni turame ari andu aingi muno ma apply system area eka slow down ginya kagiria andu tafengira mamitumagira na mshwari mara muno kuruta wira riu gwiciria andu anema tuheire survey engi niguo tutige gweka ati kumetua busy na drona kuma hindi yo riu system ni ra validate ifade icio wega. Koguo riu uhoro wa weha we vulnerable kana we icio na cireko ni science kuria poto okay apply gukirikia kwika so ni kuihuria ko hecurio kurio okuria turia twega muno gwetagwo atia thomeire ku thukuru yaku ihuana atia maundu macio aciari yaku kana matire hokerwo upload certificate cia death okerwo akorwo na kibande upload birth certificate turia tunini ugo ririo rikinya button yakuga submit ni tu system no ni ratwira haria uri na there's no way mundu angihata kuga undu thari wa ma ni kuri andu marageria no tuti riu system icio tikimanyitite o riu ni tukwambia kuma communicate tondu twina data yo haha
yothe uria tamandu atakrize mundu ahenanirie kuri mundu athiaga akauga ati akaekera single parent na akaupload ki document yoro uguo riu document yo turathie twa verify turona andu nimekagira document itari ciao riu mundu enda gwitua ni single parent na single parent kana mundu enda gwitua ni orphan na bado ari muoyo ugathie kungi akauga ni ndahetwo scholarship de high school ni wings to fly agathie akafuji marwa riu maundu macio mothe tuonete na nimo turageria ku rectify koguo hihi ona kindu kia tuonete kwina raini nene nginya rutwo magoka wabici-ini 1 week ago ni server yari na ni server ya unaona yo ID ku validate ID niguo tumenye riu kana we mu Kenya kabitha iyo niyo yaina thina na tukwetwo na micemani na andu acio IPRS na matuthondekeire riu gutie na ndona muhoro wa gibandi ni murambire kwamba kuiga kana ndoni uru ni wabatara gibandi ndurabatara gibandi ku apply no riu loan ni contract ucio turarikia hau hari twageria ucenjia system itu no riu scholarship ni ku apply utai na gibandi na ria twaruga ni atiri I scholarship yaku ni 82% ri ire ya thirikari irari ha fithi yaku ya tamu imwe na nuthu koguo mwana uyu kamwira akinyetie kibandi akinyetie miaka December ri niguo hota ku apply loan ri fithi yake ni uko rihitwo na scholarship koguo ciana icio cirahe scholarship twamarihira mbeca ciao ciothe matikurihwo pass semester scholarship ni matarabatara gibandi matirabatara gibandi riu ona yangi ni hari na directive iraumire we cabinet marauga ona twambirie kumahe HELB ara matai na gibandi no riu ithi mubango itu rari ati o hindi ria wagia gibandi tugakuhingurira ka apply waiting de serve tondu nona hari kiria hari sheria yetagwo law of contracts. The law of contract does not allow you to sign a contract if you are minor utakinyete miaka 18 riu hau neo twina na roni ni kandarathi ni contract wa sign nginya wakiri ni ara sign ni kandarathi I like that zikari ukariha riu mwana munini utakinyete miaka ri agi apply loan icio ri no arihe kana we kuriha koguo ru mweteire kuona kana undu ucio ni turathondeka system itu na thutha na niguo niguo tumatumire message tumira mathima apply na nijue ni wonete concern ciho na arutwo na ciari kuringana na deadline tondu gwiciria system kana andu marabatara mbeca ni andu ingi muno makiria na ithuothe tutaukagwo maundu tofauti koguo ino new funding system no andu gicira mathi mataukitwo o kahora kuringana na application hihi ni monete application nyingi muno makiria na hihi ni mukuongerera deadline deadline tukuongerera na gutiri mwana ukahingiririo koguo mwana wa mwisho ria ka apply ni tukahinga tondu andu ciana citu ciwe ni twine cigana cia principal ni coops na mbeca ciao ri ciokaga riu mundu thirikari atuhe mbeca cia mwana uyu na kothi yake ni weno koguo ti mundu mbeca ciake tira murengagirio mbeca mukero tumira mbeca cio kimumu yokaga ciana 155 na mbeca ciao na ciganite kothi iria areka ti ati riu iria cia government akiapply mwana akiapply kuria coops niguo place ori ni athuraga kothi na akamwira cost ya kothi iyo riu nacio mbeca ciabangirwo guo ura mareka medicine mbeca ciao cio ciothe riu deadline tukumimove nginya ria mwana wa mwisho ka apply ona tutirenda gwikara open throughout tondu riri acio guti mundu ungi apply beyond the 155,000 no na tiati tinyamu ati everybody is applying ni ciana specific we know the number 155,000 alafu hali cia TVET 125,000 riu nona ni ciana kiro 282,000 uguo na twarora namba iria cioka riu by around yesterday twari kindu 138 uguo unaona no na ingi matokete uguo no tungisimulate tuge system itu ni kuhota kureha andu ta 5,000 o muthenya ri thikũ icio ciekĩrĩtwo mũgwanja mweri mũgwanja iti matingĩkorwo maingĩrĩte koguo twambire twametindĩka mweri mũgima no nĩ tũgagĩ communicate kuma mweri mũgwanja nĩguo andũ mamenye extension ĩyo nĩguo na rĩu the only way hihi tondũ Gerasium nĩ arutwo aingĩ mũno kuma kona ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ ndĩrona ta rĩu ngĩthiĩ page ya ino na angĩ twĩna thĩna wa internet is it only online kana hena wabici kũndũ gũtiganĩte arutwo mangĩhota gũteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũratuĩka stuck? Nĩ tũrĩ na huduma centers kĩndũ 38 in Kenya in 38 counties. Alafu nĩ twĩ na cyber ciothe ci huduma center nĩ kwĩ huduma center imwe tũtarĩ kana twĩkuo no ngirita Garissa tũtirĩ kuo no Garissa twĩkuo
gatuge Mandera kana Migori twekuo maybe Homa Bay tutirikuo Homa Bay tutirikuo kwina huduma center ciku kuria tutari no na makona cyber cio ni tuma trainete ni tuma trainete ria magwika ati no ru huduma center icingi nicio irageria kumateithia muno na hari ciana nyingi muno iratuhurira thimu tariu ungithie thimu-ini yakwa ihire ciana ni makwamite na marakwama ni undu wa tunyamu tunini tariu nona wero watachi bica ya passport handu na ni wiritwo size yayo riu handu otho wike wahura bica yaku we wothe wamira atachi hara ni gwitikira ikarehe era guti ndungi proceed ndungikira hau wetio birth certificate mundu arahura page ndire atamara chure kauma athi ame atachi haria irauma kuma iguru ginya kuria thi riu no ginya mari size riu tumautu no ni turakinyita ati ici ni ciana itimenyete gutumira system ici muno na ni tukumahe kahinda niguo kuguo ni gutire mundu gukorwa kihingirio gutire mundu kuhingirio ni undu wa ria kuri kurigana nawe hihi ino twagita new funding system ri hihi ni ukuona te kurehe mogaruruku hakinya ni arutwo gukorwo magithoma hihi ona mbere ya hau kabere kana arutwo makoma magiteithika kiria kiriho ona thina uria munene president ageria gucufuri ciana irathomithagio haria nginya haria mbeca ciathirira no na riu gakoro university irakinyite riu kuheagwo nuthu ya mbeca iria magiriire wako ni medicine handu akuheo 700,000 ri ukaheo 300,000 na university guguthomithia nginya haria mbeca ciguthira riu no igwa andu metagwo half baked graduates riu aciru no no handu riu hangi ukero ni ugathomera na ku field riu tamenya ndagitari tocio riu okite ndagutema kiongo handu arute kiria andu eke ati kuguru riu thirikari kiuga atiriri kai tutangithomithia mwana nginya haria agiriire ati mwana wa kiuma uguo huana kanyoi riu nikio university kirwa atiri twire course yaku uracharge mbeca cigana ciothe nginya library ciikire hau ciothe uge ni mbeca cigana riu nona riu hau ni tuko tuteithie ciana muno tondu ni igukota guthomithio na mauma gucaria wira guko kwira ithi number 2 ciana ni tugucihe ni twaciongerera mbeca cia muhuko twarorire atiri ona guo ucumi ni ugicenjetie muno riu ni twaciongeria na koti increment ni no ni guteithia ta mwana vulnerable araheo 60 mwana vulnerable kana extreme need kuo no o uria magayanitio no guo ira mchamberia 60 55 50 45 na ni pa year no ti mbeca nini tondu riu ngiheo 60 ntakuga mwaka umwe ni ta 5,000 mweri 5,000 no na matikoragwo university mwaka mwingima makoragwo wiki 8 mieri 8 tondu semester ni 4 months January February March April unaona mwana ucio manginyitana maria makwata ucaria kanyumba na karia wagetagira uteithio kuma mucii no riu acio maheo 60 ingi uria tuonaga ri mbeca icio ni mahotaga gucitumira wega tamu igathira kuguo ni ukona management njega oho ya mbeca ni tumateithagia muno nginya apply niguo mambia ku apply mambagiria guthie kageranio tumekithagia ka budget uria budget mbeca ciaku uria gutumira mbeca ciaku na mwanage ni ciuria kindu 26 agia kuhituka icio ndangia ukune icio 60 ukwero cokera nginya rio I think pass make ko 80 na nginya ukinye hau riu eko kimuria ni runi ura apply ni wagire gutumirwo ndwagire gutumira mundu fair maundu macio ni bale tumathomithagia maundu mega muno ni maundu macio mari kuo ni kuri habibi kana uthi ugure kanyamu uri na ndugatumire mundu ni maraya pia nimugeri mutaratara wa kuhuthira mbeca icio wega niguo aya now andu amarathie private ri now tondu ucio twari horo wa campus kana university cia thirikari na andu private thini wa the new funding system maroretwo atia riu andu amarathie private gwatukire matikuheo scholarship no mbere ya mundu athite private ni awonagwo kale ake apply kubs mali na warning cigana ithatu ati ura apply program itarateithio itakuona uteithio wa thirikari akorio no athoma hau no waigua biu akaorio ringi agisubmit haria nyamu ino wa thura ndi na mbeca koguo andu aingi mathia private ri ni andu
ihira machuzite no gutigikega mwana omwe kana tuonete ni mokite ku complain ati ni ndathurire private rodo yari cheaper. Ikoneka ni cheaper private universities are cheap. Ta akina KCA ruta ino yetagwo atia UMA not UMA ino ha South B Management University itawa MUA Management University of Kenya BCom is 78,000 per year. Ukona ni raithi kuri ni na public BCom ira raithi ni kindu 200,000. Kuhe mundu reka mathabu mau. Na riu athie kuri ari ni makuheo roni no bursary no mekuheo HELB niguo na wona ku apply ni no the same portal na gutire ate priority ate we riu ino na na apply todo inyuothe besha kila mtu alikuja na kasahani yake mundu kite na thani yake uti mundu utire gutharana okagogairwo niguo kurathie tondu litera mbere kuona ati twina mbeca ciganite arutwo aria me na mbeca icio ciho cihitukitio ni parliament iri kuhituka ungiona parliament ya ugane ya approve icio ni mbeca icio no thie nginya bengi ria nene thiini wa thi uge ndina mbeca niguo kuwa ndo private or no HELB no loan makuheo niguo iko pesa ndigana atia tondu needing a very needing maragaya niyo ri riu aya twogete tukumaha 55% of the program cost. But that is not no gucenjie kuringana na mbeca ira tukuona ikiflow. Ndio no tuone ala 155 tio the mark apply. Ndio tio the mari need. Kuri mwana uri hota kwirihira. Agitigara mbeca tuone ni mbeca ingihota kumateithia ni kindu tungihota gucenjia na ihenya. Kuo maundu mamothe muguthie makiriviago oria. Ino ni model njeru na ithui ona ruciruti niki gikaumia. Tariu no na riu ni matwarikia gu categorize. Twakirikia categorize wala data yori hario kaundu irakwira unaona irakwira cenjie haria hanini no ti kwehutia mwana ha mutware haria ni hari uria ciana tugikanya tukithondeka model ino ri hari nyamu twekire ndigwitwa tena gikuyu simulation nitwathondekete data tukirora gugathia ta gwaikara atia na ni ciana cigana ciagirwo ko ile vulnerable cigana ciko ni cigana ni project ni ko project na tumagira data ya Kenya National Bureau of Statistics tuduma twete atiriri thino wa society yothe kuri 54% of the people are able in the society. If you na githia society oyothe 14% are vulnerable. Then 17% are extremely needy. Na I think 43 nio 43% are needed. Ugo girora nitwagaria ku model gutuonekana niguo kuhuana na tugikonsultaga ginya andu a Kenya Bureau of Statistics tukamoria niki kiatuma ikare uguo. Riu ni twathondekete mubango tocio koguo o muthenya kuri maundu mageni turona bare yumiria kuo ni nyumurega riura oria maundu marathie makiyumagiria. Ugo na pote yori twathondekire riu ati mwana ni wa KCSE 2022 ugo kaingire no twacoke twakwa ati kwi ciana ciekite last year 2021 na itia apply last year ni mwenda kwa apply una mwana tocio no nginya muthondekere uria kwika tondu ucio ri ndukunidi ku validate na KUPSTEN na tondu ona maybe ona no kwa ari parallel degree kana ari private no nginya maingire haya tumautu ingi ugo tuta anticipate twaka ni turoka tukaumira tugathondeka koguo mu no neta twathie kahora rimwe no ni maundu ta macio twathie tugithondeka mugibashagira o kahora na ngaki imagine tondu arutwo acio atugwetera 200,000 ma kindu na ni muradeal nacio na ni muradeal na aria twina ngi aria rumbaragithie na mbere na manogo aria mathi na mbere me second third na fourth na kuri marari hari uta inywe kindu milioni temwe matumira poto emwe gutire poto nemwe na riu nona tukeapply uguo twina funds kuri company na county irehete mbeca gwitu ta Johnson & Johnson ya vaccine kuri mbeca marehete cia guthomithia andu tukumanajaga riu on their behalf Kenya Maritime Authority, Kenya Water Institute, KMTC maikagiriria Kameme ni the best example na Busia marehete mbeca nyingi muno no cia uteithia ciana cia kuma ku kwao o cia county yao so account no ikio ona ici ya ukugwitu DMA gutire one mwe gutire ungirora guku kitagwo kirima guku kirima ine giki gitu gutire one mwe rehete no reke gikwire ungithie Busia
wone Busia uria mathomithitie ciana ciao Busia yes no make ona ndo rigo so central gutire county ono mwe ona emwe eyumeretie ona emwe ona constituency gutire na riu ngirora riu ta Busia ri maina ndagitari makiria more marabatara tundu marehire mbeca makiuga tukwenda nurses matrainwo no marathomithia ciana cia county yao kuu kwao na no megucoka matap moe ugi ucio eni na riu nona riu hindi yo mbere ri tutigakorwo na mbeca kuigana koguo ona twahea mwana amwe ni maragaga kana ukona mwana aheo itaigi na gutiri tungira hoti gwika turute na mbeca kuigana no riu mundu wina mbeca cia kuma ku county ri araheagwo cia national arabu yakongerwo iria cia county na ni mbeca iraribo tondu ni marariha uru nacio koguo ni fund igukorwo iriho tene na tene so ciana cia county icio iria itarahota ni marakorwo magiteithika riu ta ngithie Taita Taveta guti mwana college yothe arenda guthie iriku kana ona ni iria itai na nginya license tumarihagira tondu governor aturire icio na mutiko arehe bora tu mwana ni akurehe marwa guti undu ungi na riu tumoragia kuria ona kiruka na tondu twi haha na tondu turakiaria ndugero turathungumuthane niki kiratuma na hihi ona tukirora from nejo mukona data because you have a lot of data ne icigo iriku andu marathoma muno maroya HELB loans na magathoma makarike is it the same ona mwena ucio na guku central how we doing central ni tureka wega muno kwa the university ni na riu ngithie githini o maina na banda ne muno Kisii na tene rakoragwo ri kiria Kakamega riu Kisii ndio kure raumia irokie na hinya muno no era ti ati ni kiundu gikikite kiria gikite githini mendete githomo muno witu tutireka wega TVET twina college nyingi muno cia TVET na itina ciana ungithie riu ugikomea riu kirima riu riu ni nyumite Nyeri yes ndarorie ni ndoraga data ya Nyeri ya TVET na Meru ndiuno Meru ni takwe maita matano ma ciana iria cia Nyeri na Nyeri ina ciana nyingi ciana iria cia Nyeri TVET in 2900 ira riu ara marakomberwo mbeca kuma kwitu no Meru ni 6700 na kugu wathie na guku Baringo kwanza na guku Western ciana in fact MP moka na mbeca ta milioni 10 kanegera principal kuga mwana wothe uroka haha athome TVET ciana iciragio ku gicagi-ini ingeni na nona TVET ni very interesting mwana ciana icirathie gika kothi ta plumbing mwaka umwe tu na akirikio guo wira okuria kwanza marathie attachment matiumaga nona ici water bodies ici icio ku athia attachment ku no kwa gukati na wakoti ku akiuma uguo nyumba irako hau ne mauga twenda mundu wa miberethi hau wira mwaka aya marakiandika nginya ciana ciathire university ona mundu wa ni ndagwire ngithie TVET mundu ucio athia akaiga wira akandika mundu mathomaga na akawathire university tondu na university nona riu ongerera economic nginya kwa absorb graduate dirahota kwa absorb alafu ukona kone talimu ni marutwa ni matho kila university ni rathomithia mwalimu ni rathomithia ki riu na ciana ira irauma ni nyingi muno gukira uria kiria kireka gukira mawira no riu cia TVET wira urakorwo gwetereire uguo na TVET ona yo tha ici ni funded that we are funding them turamahe mbeca 100% ne ethini wa ni grant kana ethini wa HELB ikoragwo na ina grant ina scholarship na ina loan loan rwa ngiri 30 na scholarship ya ngiri 40 kuringana na hari ori kana ni general kana we ya TVET tumekite undu umwe ona nginya mbeca muhuko tumahete imwe cibaigana-ine tondu wira wao ni muritu muno tutaraga wira uria mararuta ni wira wa moko niguo kuo ni muiganani so in your opinion mundu wititwo TVET na kwina mbeca icio ri no my encourage moe mweke ucio na tiga ona tiga uria wititwo umuthi wako ina resource rip yaku ona nginya class 8 thie college yo yaku nawe twina college guku Central Mathenge technical Nyeri technical Kieni Dia Mwea Muranga Kandara ciothe kura Nyandarua cihuire ku na guku Liki na guku Limuru cihuire ku ciakitwo ni thirikari kila constitution o yothe ni agirwo kuona college tondu uguo niguo mbango wa thirikari niguo riu ciana icio ri thie na resort trip yaku ukuheo marwa hau gate-ini na wambie guthoma na apply HELB mona plan na ti kothi cikaraga ti kothi kuri nginya cia mwaka umwe
kuri nginya cia ta mundu wa class 8 ri kothi cia maita maingi ni cia mwaka umwe so nginya wikinyete class 8 bora tu na kibande okay to no apply scholarship no ru try encourage mwana nginya house girl mundu wako na mwili turaruta wira waku muciiri okay tutaru muciara no kone ithire thukuru mucii no tiktok na hari college hau ndathie muthenya ona mwira atiri mucara waku ndikurihaga nuthu riu nundu ari ni ndikuheaga fare guthie college mwana ucio githie ndwana ateithika na let me tell you makigraduate oguo ciana icio irakorwo ire different kabitha kwanza taruta airitu aingi ni mendete gwika because tuona popular na airitu ni no ya plumbing na construction they were not there but now ni marathie kuu muno aya mwaka thiku ici tathi mwaka one ni ndaena urakora airitu ni mafundi ni itake ndona oguo ni muiritu no araiga kabiru nake muthuri no ro kana kuite huiruba nego cenjetie ni kuracenjia muno because icio cia moko ni irateithia andu muno ona ko no ici cia kuruga na icio cia kuruga ici catering na accommodation ni popular muno nondu ni andu ni maroyo na guku nja ni undu wa kiria meri nona meri ci cruise ships cruise ona maroka kumeta maroka magekira kambe guku na Nairobi kuria no wikite kosi ino guku Mombasa moka maita kindu meri matatu mwaka ici akina Caribbean MSN na matirona ciana icio na menda andu aguthondeka njuiri andu aguthondeka mariri na itanda na ki andu agwika engineering tu mekite mechanical ona kuri college ira matrain Mombasa na TVET icio ri ciena facilities toru ni ngire yakagwo facility yarehwo na container hau tiga tikugura college ige yakwa kirikio guo rori oka ya thirikari ikuite container igite machine na kuri iria idiraga na special courses kuri te uta iyo etagwo imwe yari ni agriculture mainly mari ginya tractors ta kwi almost they have kuri de mai na matinga maingi kuri arutwo ya viriria makave ndathire kuona nginya ni ngitheka tondu riri ciana ni nini matinga wathi nyemu citwo mechatronics kwanza iria ciaheirwo mechatronics wakora machini utari wona ona nginya university ciona riu university agitwara ciana TVET guthie practicals makarutesha na university magathie TVET tau nona kiria sigaragara mena MOU na masinde muriro ciana cia masinde muriro cia engineering iria guthomera masinde kiria sigaragara TVET because the equipment are out of this world. On I think it was a donation from I don't know China. Na chaumaga kuria cipakitwo ici ni cia college no ikaihora ku. Kugo thirikari ni tigirire ati ku kwina indo iria ciothe marabatara na mbeca cikiriho riu tugo akiuga nigetha magithome niguo koguo andu aitu no tuge mundu utari thukuru ni kurega ararega guthie na aciari matige kugurira ciana boda ati mwana handu athie college ukamugurira boda utakiri mwana uga but also to how awareness hoteru no ni woka ni watheria maundu maingi muno hakinya ni kumenya maundu mayari andu itu ni moi kana information ino mekuruta ku hana disconnect ya information ino guthie kuri andu kana ni andu maguo ni gukorwo aciari arutwo gukorwo magietha ni hahena gathina gap ino tukume bridge atia information is available na tukina website na ni tugithia hizi ma exhibitions kana ma sensitization kule ginya mashinani ginya ma high schools no bado tayuno na fade model na yoka ino jeru kuri andu mathire mbere itu ino mikora igithii kihenia ciana ati fithi ni yaongererwo ciana imwe cia kigivire apike ya guthie thukuru ni hindi turamacokia riu ati we ogire oni ni 700 akiuga ni rekethie ngaruta wira ni cidi hota kuriha ona nginya muthi ona riu nginya kuri andu mareka harambe warigoreka harambe akina mbeca ciothe muno agike niguo akione fare ya guthie thukuru no hatina any need mwana uriku nona nginya mwana uria gatuge mwana ta wakwa need mwana kwa thie thukuru I only pay 7% of the fees tariu ndaro muta mwana umwe wa my friend arigika quantity survey quantity survey ni 346,000 na no we muciari mbeca iria kuruta ni 24 koguo tamu ya mbere uta 12 tamu ya kere 12 ohoro cio gathira na uno ni mundu ihotete riu ngitara mundu uyu ngirwa ko mundu tarehota ri fithi kuri hwaku 82% uri hirwo 82% na ni kindu takari hari ona kirikia thukuru ukona karoni kaigana oguo niguo geko tondu riu roni rwake ni 18% no ni mbeca nini
na hi na undu ni ukunyihanyihia na maruni uria kurakoragwo na delay ya kuriha maruni hakinya ni arutwo kuringana uria mubango thondeketwo ri ndirona gwikorwo na thina ucio tondu ni turahota gucoordinate wega muno na treasury na state house ukona ona ni marafuata kuona o enyewe nio marafuata mbeca HELB ni ciathire tene ni ithu turathia gwitetera kuria treasury thiku ici turona marua moka mbeca ni cioka riu koguo hena mubango na thirikari ni rorete horo ucio muno riu no nginya president mwenyewe kufuatirira na report turatuma report every month no nginya tuthie kiria na ni akuhura thimu akoria ino mukinyetie ha riu no ni horo ndirona hena thina wa delay hard niguo ona maita maingi delay ya mbeca yakoragwo hara January ni December ni hau niho twakona kadire kanini na no mbeca cia HELB maita maingi nicio ciuka tene ona nginya kuria mbere ya maheo grants university na TVET marategemeaga HELB tucia thirikari matiamea igoka rimwe ni ciacaragirwo no ithu twina bahati ni tukona mbeca citu taiu andu amarariha ntu collecta kindu milioni 400 o mweri riu nona riu mwejura na marihe naho andu tondu ni kwa na delay ya kuri andu marihaga HELB loan wega muno andu makome committed muno gwiciria mundu ateithikire wega ni mbeca icio ri na iguaga akenete nginya like is like a patriotic wona mundu ni arereha akauga mbeca ni ndoka ona ndenda kuriha kaci ciothe ro rimwe ni mwandeithirie muno niguo nigetha andu arengi nao makione nyamu model eno ya kiria ya kiria revolving fund teno itu ri iwakago aria marauma thukuru nio mararihira aria maroka yes inyu mbeca icio mararihira nicio irarihira riu afasi ya maroka koguo riu andu nimekwenda ku encourage ku make sure ati riria utarariha mbeca icio menya hari mwana utaroka thukuru na iria cia grant ri tinyu murarelease thirikari no iratumira murutwo kana no inyue ni hari turi body itagwo university funding board no application ile kwa gwitu sio application ile kwa portal ile ya HELB na reason ile ha hemwe ni ati tugicategorize mwana no nginya university funding na ikorwe kimenya twa categorize no mbere-ini harakoragwo atiri aya marekaga line yao na ithui itu so categorize ni HELB ireka ugo inyure nyo mukira university fund oyo ni vulnerable oyo tiniti koguo inyue muhei mbeca no ithui tumucategorize ite na gagitwa ni gukona ya gucenja tondu gutikire kaundu gatakoro na mucenji ndiru mwana no akorwo ige categorize to handu haratagirire itwa mind college mundu na categorization yake agatwariria na muno na matikuona atisho vulnerable na marionaga namba fulani number 1 number 2 number 3 number 4 ndirege riu maritwa macio vulnerable na muti maritwa mega wata kuga mundu ambirie gwitwa vulnerable ni abadi kuritwa vulnerable netagwo maina we vulnerable nduthie kotrathie thukuru tutirenda uguo tena turenda macio maritwa tugatumira na theine system ini itu no na kuria njari we urona namba fulani no riu ni ukimenya namba iragitwira tucotete na namba namba ni ndamenya ni vulnerable namba 2 ni extremely needy namba 3 no uguo tutikumera tuwe ni vulnerable hapana mundu hata turauga ni no riu ugitetera atia ugikekiro haria hatagirire ndo kauge namba eno yakwa ri ndona taraheire namba mbeca nini kai kurathiga tene ndoni mugwina namba ingi ena mbeca nyingi kungira huo mareta memwe na wanyu ma system ini kana ndo mahota we form WhatsApp group kana mundu aturiga vulnerable ni ngoragwo ndi vulnerable igora ndu magwa habo background igora ndi vulnerable tutikwenda uguo kana mathondeke WhatsApp ya vulnerable mukoro bila group to vulnerable thank you muno ndikana hiike na hi mundu angenda gukorwo agiki apply loan rwake na ni hingicikite muko mugikinyire atia kana muteithagiria arutwo atia tuli na namba mugota gutuhurira namba ni 0711052000 0711052000 no nitwiraga andu atiriri maita maingi tundu mundu othe nenda kuhura ri wata gukora thimu yarira ikona thimu taigana cietereire koguo tuga kaba uri
wike ate email na email itu ni raithi muno ni ruta nginya ya kiria tauta yakwa no nyende kumahe tondu ni marathumbuka riu yakwa ni nkingori itari na kanyamu karia itari ndina kanyamu ni kigori ni kigori nkingori@helb.co.ke nkingori@helb.co.ke na magenda kwandikira CEO etu ni CEO@helb.co.ke kuo na CEO no andikirwo kwa tho cio andika ucio ni wocio mamwandikagira muno na acokagia the same day all right ndararaga na email on Facebook ni mwe very active team ya Facebook ikoragwo haya higher education loan board nigunyonire ya America na wega na nyonie ni macokagia muno makiria ona nginya Twitter etagwatia ona wandika inbox no riu kindu tukona na ihenya nakio muno ni email tondu ni andu aingere mundu urenda ku explain thina wake muno ne kwenda ku explain kiria na huduma center ya hakuhi na andu mamenye guti mundu turatigana thutha ciana ciothe na matige ku panic ona wako ni ukwamite oya wako ni ukwamite andika email no andike ID namba yaku ni tukuhurira thimu na tuhote guteithĩria nginya hari ori to nginya uke Nairobi tutaruo na utau mwana urahurira riramu ucio ru ndamutigira mundu wa bici amuhurira amwira login auga ni akwa maherwo tatuhe password yaku tuone na ithui riu mundu wakwa aka login akawa kuria arakwamira niguo ciana nyingi itiwe system in fact ingira maroka wa bici tu na computer wa bici tumaheaga in fact computer kidu 30 riu moka tu mwana akwa ni kwa mawapi wamwe akwereza andu anyita niki ukamira login haha tondu tariu wale marathi na mbere rina data moyaga from the start ri hi mwana angitwika sorry to use that word vulnerable gatagati-ini hi muciari akue kana makoro matekuhota kuri hari ni mundu muruto no acoke eyarie niguo tukuga riu mundu no uge atiri status yakwa ni racenjirie kwanza riu uhoro wa mwana cruise muciari ni ho tunyitana na hinya muno tondu ya affect nginya mwana ucio nginya emotionally nginya academically financially they could ku affect all like to support at least as they struggle with na maundu macio mangi akoro beca na cio kuo no andike email kana andika email na sa ukiatachika undu ka evidence kanini thank you muno asante sana kwina andu ere kwenda ukigeithia kana tugeithia andu aitu kuria marathikiriria nyumite kuria itu ya Ndaraca Nyeri niguo ndamageithia muno kinju kwina heho muno no mbura ni kura niguo thank you muno asante rathimo no tugia na kanya kangi asante Mureri wa Kameme TV no wakigwa cio ni ciegie maroni kana ngombo cia HELB na no wakigwa deadline me gukora magi communicate jero yakinya hono toguo twagitirithirio ni Mr. Ndegwa King'ori gutire mundu ukuhingiririo nja koguo ungikwamanya njira yothe no ukorwo kimariria platform ini ciao kana ukimandikire email nigetha tugitigire ati twagiteithika na hau niho tugikinya gaturumo gatabarira itu ya muthenya wa umuthi gukwendithĩria muthenya mwega na kiumia kiega na tukoragwo na mundu gwitwo Maina Kihumo na hwaini no ari cokereria nigetha atabanie tabarira ya nditimurano cia handa thaa 1:30 no ukorwo ugikinyitanira nake na ni mwari wa ngethe tukonana muthenya wa rucio gautigana thayo wa Ngai utamenye kore utarie na ngakwiririkana ritwa ni rithiraga no ciiko njega itiriganagira kiumia giki ikira mundu kaundu atakariganirwo tunane muthenya wa rucio gena kiumia kiega na muthenya mwega